Hura *531# utagikirwo My Mobi chapa bila drama uko sorted. Eyo nuga gatoero karia gagatheri kanoe ndakuona gage appetite nie jistagwo Fragile wa magitao kazini yanga na muhaki wa Tata Jabi no rathikiriria tafarira ya kuihuria na Joy wa Macharia na Jomo wa Nyathira thini wa sessionine ya Inoro FM. Here we go. Jitikiria gorie kiuria wendereva wa taxi kana boda boda bus uhoro wi haha rukwe na handu royo noritu na kio giaku gikarihwo wega turakunyita ugeni we go guku kwa we go tuyaga materefona gitio tuni tuonaga uria wirutanagiria na kwoguo tugakurihoria kwagiriire niguo utuike mo wa ndereva cia we go ni uhuthu urafatara PSV license, good conduct, insurance ginyaniru, kibande na logbook yaku. Wahigia maundu maya urahitukio nayo hatari na turugano. Rurumia gari yaku gathukume riri urenda uthukome kirio kwenda no kenere commissions iria njega muno utangiona handu hangi. Download app ya We Go umuthi thiini wa Google Play Store kana App Store kana wandike SMS kiugo We Go utume kuri 20425. We Go, let's go. Atewere amanagu okome tiga muyondo toro jitagwo Michael urathikiriria tafarira ya kuihuria na J&J Joy wa Macharia na Jomo wa Nyathira mathaa ma thaa 8 nginya thaa 10 ni horo wena cama mana Moruna kai wina mucemanio wa marori goko gwaku na cibodana heana kimenyithia wena we wendete micemanio muno ici ni ruri cia ria moi bata wa nyanya ciakwa cia Rafano F1 kuma gwa Syngenta na kai cikire nake ici iratungithania marori goko kuma ng'ongo na ng'ongo ni nyanya ya kirathi gia gikiro kia iguru nyanya ikuheaga magetha ma matunda maingi manene ona ma gikiro kia iguru nyanya ihotaga gwitiria mirimu ta bacterial wilt na fusarium tuta-ini no ciumia ithatu nginyagia 4 ukamitwara mugunda na thutha wa thiku 75 ukanjia kugetha matunda maingi hari o mumera ningi magetha matinyihagiria tani 30 nginya 35 hari eka na nyanya ya Rafano F1 ni ikaraga ihinda iraya iteguthuka na nditoragio ni tutambi udungi ni ati Rafano F1 ni nyanya ina riri gukira nyanya ciothe koguo thoko customers makoragwo mamietereire na nikio rona rori ciyurite guku gwakwa oi na ngugika ati riu makirehe nginya guku gwakwa wikinye Agrovet ni ria gukuhiriirie kana dealer ona kana tuta-ini urie mbeu cia Rafano F1 Kuihuria tugitelefoni Joy wa Macharia menajeria ndimi kuganire rugano bakore andaciarirwo iria-ini ria Naivasha yekuo ndaciarirwo iria-ini ria Naivasha nake baba na maitu mategaga ciunguru Are you Sami Azanda Jimmy the mother teka you kamwe kambaru nyondo wa mwendo wako anjeni yekuonda ciareirwo iria-ini ria Naivasha baba na maitu makiona ni wega thie cukuru narikia guthama na ngiona wira noguo twendanire na mwendo wa njeni Are you Sami Azanda Jimmy ndi muthecekagiu kamwe kambaru nyondo wa mwendo wako anjeni eka ngwira Jimmy nindagerirwo ngero muthenya umwe kiwaini ndi hakwa thome na thecirwo kahiu kamwe kambaru nyondo wa mwendo wako anjeni Are you Sami Azanda Jimmy ndi muthecekagiu
kamwe kambaru Nĩũndũ wa mwendwa wakwa Jane Arĩkia gũthecwo kahiũ ka mbaru ndatigirwo hau hakwa thome kwarĩ heho nyingĩ na ndakomeire nyeki no Ngai nĩ mũnene tondũ ndiakuire Ayu Sami Azanda Jimmy Ndĩmũthece kahiũ kamwe ka mbaru Nĩũndũ wa mwendwa wakwa Jane Rũcinĩ kĩroko tene rĩrĩa ruoro rũtemaga nĩndonirwo nĩ mũrĩithi wa mbũri na ng'ombe Niwe wanjĩtanĩire kũrĩ John wa maitũ nake agĩũka akĩnjoya akĩndwara thibitarĩ Ayu Sami Azanda Jimmy Ndĩmũthece kahiũ kamwe ka mbaru Nĩũndũ wa mwendwa wakwa Jane Ikucoka Naivasha kũrĩa ndaciarĩirwo tore baba na maitũ nĩguo heo kĩrathimo arĩkia kũrathimwo nĩ baba na maitũ macoke manyumagarie na thenge na rika Ayu Sami Azanda Jimmy Ndĩmũthece kahiũ Azanda kamwe ka mbaru Azanda Jimmy Nĩũndũ wa mwendwa wakwa Jane Rũrũ ĩkaine mũno nĩ andũ arĩa marĩhaga mbeca cia goro gũthiĩ mũgithi wa ngemi yaya mokaga haha Thika Road Rĩrĩa ndaki Good afternoon ũrĩ mwega Joy wa Macharia Njagerete thigari ikaga wĩra niĩ ona ndi njagerete thigari ikaga wĩra gũkũ kandĩrĩ basi nĩ citagĩthĩna Asante Yage kwĩra welcome Ndakena mũno makĩria mwana witũ thank you so much ũrĩ mwega Ona niĩ ndĩ mwega ndirĩ na ũru Yes Thank you so much nĩ ndũ wa gũkorwo rĩ mĩtambo-inĩ ũrĩ mwega nĩ kwega mũno Yes manjĩtaga Wandũra wa Kangema Wangari wa Kangema Wandũra Mr. Wandũra Karibu sana asante karibu sana Thank you Wandũra salimiana Kangema tena sana Shukran Kamanando eswete agenja karia wenda we morio okera mbia okera oke wenda we morio rakini oyone taongoma wenda we morio rakini oyone taongoma Kuyuria muthenya wa Tuesday good afternoon na karibu tena sana nakuja na Jambaz na timu yote ya Koihoria lakini ni mwalimu wa secondary na amororia gociare kabare na irio ni moragia wendayo wetu kauma na ndoe ni moragia wendayo wetu kauma na ndoe switi agenja karia wenda we morio
gukira mbia gukira uke wendo we murio lakini oyo neta ngoma wendo we murio lakini oyo neta ngoma namwira tuciare kana kirega vere na namwira ni movikia kirega vioi na namwira tutigane ake gwakurira ngemoria wendo yo wetu kauma na ndoi ngemoria wendo yo wetu kauma na ndoi switi akenjokeria wendo we murio gukira mbia gukira uke wendo we murio lakini oyo neta ngoma wendo we murio lakini oyo neta ngoma ne ngoma vale namwira ndire kendo mbarita muno agenda gambangi ambwa kengara vere ngekirwa shopping nene ndware gangara ngemoria wendo yo wetu kauma na ndoi ngemoria wendo yo wetu kauma na ndoi switi akenjokeria wendo we murio gukira mbia gukira uke wendo we murio lakini oyo neta ngoma wendo we murio lakini oyo neta ngoma muthenya mangi mwira mongi arwarite muno akomborire taxi akigirwa mucie mbiro yonthe ya thibitari akiriva vere ngikira ngimenya mongi ecinenie nariva nimoragia wendo yo wetu kauma na ndoi ngimoria wendo yo wetu kauma na ndoi switi akenjokeria wendo we murio gukira mbia gukira uke wendo we murio lakini oyo neta ngoma wendo we murio lakini oyo neta ngoma expenses yonthe cia wendo ne womitaga na ndiendaga mongi akimenya iyo netitho onge mezi cietu nocio ateirisagwa matisego kundu kumwe tugwisagirai angirimo gia ngimbira remera vau angirimo gia ngimbira remera vau switi tuikandure mbia ne mbia mithukumire nio ngurani wendo we murio lakini oyo neta ngoma wendo we murio lakini oyo neta ngoma wewe wendo domate wana mundu no yoraga no ndo mundu wingia shambi kishira ngara kela kae Cornelia Simunyi Igechi waba mananda 18 marena gateru yamba isavishaga dawa yo kimwe kumakore mbere chumu wapi kuri tema nindie wega chorere mashango amuraro mwaro wawe waba mana kamishi na ndarwe ngethekani etagwo mundu gwitwo Niton Karish rubrotha kamwe makirero etagwo wendo wi murio aratukinyirie wega thanga inyanya na ndagika 22 guku ni kwa Inoro FM ni mucie wotu ginotana. And by the way, good afternoon. No wamezaga yetagwo Joy wa Mashari na tugwo wika before 10 ni ukimenyaga nitukaga na timu nene muno makiria timu ito ya digital ndona mundu etagwo gitau Cameron ke ahogwo gitau wa Cameron wi mwega kwega Joy, how are you? Good, how are you doing? I'm very good. You good? Yeah, you looking fine. Oh haya. Thank you so much. But you know I always look good, you know. Yeah, and I thank the Lord. It's because of my money and my husband at home. Okay? Yeah. And God. Tera kugo githa nduthie mundu ngi koja gitau mu tweke nawe so kune mwana wa online
Tuekuwa very present on our Facebook live, tuekuwa Facebook live na YouTube na TikTok pia tuekuwa na Inoro FM. Thank you. Yeah. God bless you and karibu Getao. Thank you so much. Hi baby. Ni introduce wega. Introduce me nicely. Why are you engaging this young man when I'm here? What is the problem? The problem is I'm here. Hey, go see the tora o complain naga. Go complain ule akore. Kama kaniki uramera nderu nyigi uguo. Muthuri mwena mucie fati kuheo gitio mbere ya mwana. Atiriri, mwana uyu ahitie ku. Uramu mwamera na welcome no kamwira ati he looking good. When I Ati ni ajira, niera, ndamwira. Why should you? Jamu you always complain. No. Atuwezi fanya hii show in peace. Ni mundu aragire mucie wake. Diko ati mundu asuha na wero uguo. Toro ni kamwana kanini. No. Ai na meutha. Daruta ku. Na niki uragikoria. Ndikwenda. Nduguthukanire nako. Wa never ever. Ndikukua ndi mwana ke. How are you doing? I'm good. I'm good too than yesterday. Yes. Nafurahia sana kukuona. Hata mimi nimefurahia tena kukuona. Na ngaigua ngoro yakwa ina thayo. Ona ningaigua honokete muno. Na ngacokeria mwathani witu ngatho. Onehu. Ati ni ndaroka ha kuruta wira. Tondu na muthenya wa ira kurari o muthenya. Niguo. Na ngendire kuhe toro njuge biuri. No tondu ni nda thukome na ngina mbeca nyingi ri. Yes. Andokia kundu kuriku. Jesu ni muhonokia wa ngoro yakwa. Amen. Kuma hinde ndamumenyire na ngitigira mehia. Amen. Na ngimenya ati maundu mathe ni meguthira. Amen. Na ngimenya ati uthamaki wa iguru ni tukawona na ningawona ni na maitho maya makwa. Kinya hau ira ndugusagiririo muno. Kinya wira waku hau. Wewe niwe owe. Niwe owe. Tukuhenania kaga muoyo. Kinya wira waku hau. Enehu. Karibu. Amukira geithisha kuria gwitu. Amuthiria cienda. Ni cia fatha. Aja ndageithika fatha. Hiya ndukora cia fatha Godwin. Asa ndageithika cia fatha Godwin. Mena fatha maicuhie. Ndamona handu. Tuma na kuria riri. Kuria Riara Parish. Ndamona mugibanga mitha. Ni njikara ugathi kugeithia fatha. Niguo. Tondu ni njigua ndiri ona nditana riri ko. Kwaja hirio harite na nduri na bia cia divei. That is true. Na ndathi na ndatugo no tuga magania muno. Ndona ona ukiminjirio riri. Yes. Mai marathime. Niguo. Nigetha uhote kuruta wira wega. That is true. Na ndakena. Na to guikie kuminjirio tu nginya kumanywa. Manywa. Danyo mai mabaraka. Kadivai gatigarite sandere. Toigira na festri. Na banda gutha totigara. Niere. Agutha totigire. Abetiga ngurugamiri hau ha mai ma kirathimo. Ndutwa enetie atiriri ni ndia thomire kigeranio. Yes. Fatha agiuka na kirathima mai. Kade muri uskudi yakwa igitwe tonyo mai macio ri. Nitukweta boko hituka. Gaje zone daga irimo. Mwekuda manyamu. Nothing. Kisha na maana. Nothing. D minor. D plus. Tukana make. Okay. Enehu wendo wesawae no taungo mai. Tabatire boru. Ebo ni rwako. Rone rwa mbere. Rwa mbere. Kwenda tuthiko. Nilikuwa nafikia ni ya Kikamba. Wacha nikuwekea Kikamba. Kuya nayo. Ya Kikamba. Kwani iko nini? Nani Mkamba Maima? Oho Maima. Oho ngufundithagia riri. Ikamba. Ukifundithagia Kikamba. Yes. Don't worry. Wisi ata. Ne sabio. Ne sabio sinu ni keithi. Bax wakwa ni Mkamba. Akuwe ni okioi. Pio. Na you enjoy. Na you. Wisi ata. Ne sana. We motwae? Ya. We motwae? We muture. We mutwaere ni kulika na we muhiku na enjoy we mutwae na kwa ende mutwae nie ende mutwae nie na enjoy ne mutanye nie Ako boki so kiulia tena kiulia sorry na enjoy na you we mumile we mumile ko gai rathimo ni Joy we murathime na enjoy we mumile juri rege ko ndi kwenda ugapio ni we mumile bio kini gikamba na enjoy ayu keba kami keba kamithi tikamithi kami ne hurbaro go direct to the point no ukekena hau thutha nyumba digwa na you jomoe ndenda kiwuo kya kunywa kodie kiwuo Yes. Kuria gwitu ngora kuo mambo iko sawa sawa kingati Stefano ri mekure hana iguru na Onesimus
Niki. Sasa unajua kama ujui Tlandeson hivyo ndivyo kunaendanga. Kwani Tlandeson inasemaje? Ukuone kwa kuthiaka. What happened? Lule. Kigati Stefano le. Yes. Mwari le. Nereda kuhikiao. Mwikaba. Na magethio tho ni Juma. Okay. Okay. No mataririe maundu mako ure. Ni anakena. Turagikuwa na ndio ado. Niki. Tondu ikamba-ini ri. Inyue mwathie uthoni ni nyu murugagira ageni. Kerugani. Hivyo ndivyo kunaendaga. Mukuye mapema mupike mizuezi sisi ni kukula tu atirere wende mwatwara rasio ikamba-ini mugathi mukaruga mwathi mumarugire. No, that is true. Yeah, that's true. Na mumasavu hivyo oni ageni kunaendanga hivyo. Ukikati ni anegenete muno arauga ni mararasirie 200 na mararugithio gikatia ukorwa ati twaracia 200 coke tukuwa wana tutinde tukiurura kuna utinde bukiruga na mathaburia ni kubaya no na wage koyo ituri maramya ni mekwireheria irio irahurirwo mai stew irahurirwo mai yethu warugirie mwe ini stew amane kewo kene kiwo kingi bo nyama irethagwo na icungi nyama moya tu na walu 11 na maedulamu uguo niguo mukuria mutigutukua wana turacitie 200 ona ithu turiaga mwene wa ndaro athuthire ithu waku ugwetha icungi andu a Ngai ule koraguo mambo iko namna hiyo noma sana tikwega bonire duda chungi atena nieti njambanda kona na maito kanyitereire na duda konyitete siande ke no vio ninge mushirie na oge denge ona wamedhambia no irendunga matigari mambagitiria waotherete nokainoko kenongaga tatairia rori chungi atena nieti njambanda kona na maito kanyitereire na thutha konyitete ciande ikeno vio ninge mushirie na oge denge ona wamedhambia no irendunga kaewe shiragio kondiga nyumeta higa ronji onongero temidhie higaine kaiwangesaya ndege ya kuria kana konyo onoru garendo kaigwange gweta undeili chungi atena nieti njambanda kona na maito kanyitereire na thutha konyitete ciande ikeno vio ninge mushirie na oge denge ona wamedhambia no irendunga irere anda toire ngo etago ende
rikagereria mwana kendo kanige karaka kwa mona gakaya wangorokie Idendo irenduereire kama hona ndimenye Chungi atena nieti njambanda kona na maito Kanyitereire na dudha konyiteke siende Keno hiyo ninge moshiria na oge Denge ona wamedhambia no irenunga Chungi atena nieti njambanda kona na maito Kanyitereire na dudha konyiteke siende Keno hiyo ninge moshiria na oge Denge ona wamedhambia no irenunga Yes. Thenge no thenge. Akimera mitambo-ini tagwo Joy wa Macharia na rwimbo rwake rwega muno ti Njamba. Na niwe mugeni witũ wa muthenya wa muthi na ndĩrenda korwo tũkĩchambua rwimbo rũrũ na tũtarĩrie nĩkĩĩ gĩacũngĩrĩire arute rwimbo Joy. Mugeni ndanyitaga ũguo. Rwimbo rũcoke igũrũ rĩu ũkorwo we nĩwe kĩrĩa. Show nĩ yakwa nĩ yakwa. We nĩwe guest. Ũreke banga show ũrĩa njĩkaga. Okay. Itige wĩka cũmbo eku. Itige wĩka cũmbo eku. Niĩ njĩkaga ũguo nĩguo andũ maramĩtia. Haya. Haya basi ndĩna mũini mwerũ wĩtwo Joy wa Macharia mũini ũrayũkĩrĩria. Tugokererie mwena ũyũ tũnyihie mwena wa Ng'ang'a tuongerere mwena wakwa Ng'ang'a twĩ sawa hau nĩ mwena ũyũ ũngĩ waku kũnyũmbatĩrĩthio pole sana mũini ũrayũkĩrĩria nĩ ĩcokera wega ndireyũkĩria twameirwo nũ sasa mũini mũkomererie ndũgũkenda gũkĩyũkĩrĩria ũrakĩenda atĩa haya we ukira hojwo kana hoja nĩguo mũtangathi tũthiĩ reke njĩta kũja mwanya thira na mũthenya wa mothe show ya kũihũria ndĩna mũgeni witũ tagwo Joy wa Macharia mũini mwega na nĩ ũkorwo agĩtarĩria maũndũ maingĩ mamwĩgiĩ harĩ Joy. Hello. Hey, how are you? Good. Karibu sana gũkũ Inooro. Ndakena gũkũ nĩ gũkũ Inooro batuona atĩa gũthaka mũno ndũrĩ woka gũkũ ũrĩa nĩ wetagwo Mũgĩkũnjũ nĩ Mũgĩkũnjũ nĩ Mũgĩkũnjũ nĩ kurembo asante sana rĩu nĩ kũhorera ũhonjwo gũtirwo kĩaria mũno tondũ we nĩ gũkaũkire nakũria haya rwĩmbo rũrũ rĩ rwaku rũrũ he rwĩmbo rwĩna ruo rũretwo ti Njamba na tũkũĩ na rwĩmbo rũngĩ wainĩte mũndũrũme kĩaya tũtarĩrie ũhoro wa mũndũrũme kĩaya ndagĩka ĩmwe tu ũhoro wa mũndũrũme kĩaya. Mũndũrũme kĩaya nĩ mũndũrũme wĩna mbia wĩna cio nĩwoni haya basi ndikĩrĩ nacio tũingĩre ti Njamba kĩbungo kwa kĩbungo rũtirĩtwo ti Njamba nĩ ti Njamba Denge ona wamedhambia no irenunga Ima atĩrĩtagwo atĩa ti Njamba ti Njamba nĩkĩ gĩacũngĩrĩirie ũine rwĩmbo rũrũ rwa ti Njamba ti Njamba kwani wewe msee ujui Njamba ni nini? No tulia uhojiwe nikuuliza tunajua unaita ati Njamba hata hujalipia interview so tumekupea platform ujiuze kwani hata kama ni platform wewe uliza hebu twende pale kwa ile bagiti hiyo bakiti unataka kujua nini sasa nilikushusha tikarite ni thigara kana niki tinya mojaga ndubakirero waku uko jitaga pia ko jinra uko haya thenge uinagira nĩ ĩrĩkũ nĩ tareti ga kununga na heo githora gya mokikonge rameka na emero mona boni njokere macambĩki makwa ngatho mũno makĩria by the way kabisa twatigaria o ngirinya tu tũkinyie milioni aya andũ only 4,000 only wow tiga ũcio you doing good thank you Mungu mbele asante wega ũmũthĩ father ndanoka na ndĩrenda we tondũ wĩikarire hau rĩ yes we nĩ wagũtuĩka father CK we nĩ wagũtuĩka father CK nduĩke ta father CK tondũ arĩ tũtingĩte mahinda tondũ father ndanoka tũrũgamie show nĩ hu ũkera topic na mũthenya wa Tuesday rĩ twaragĩrĩria ũhoro wĩgiĩ youth and relationships yes sawa na we nĩ we father Jomo father Edward uga father CK ithu ndũrĩginya na macicio okay father CK we ukae kwa hiyo kiti tu father CK kiti na igoti ũngĩkĩra na father nĩoka na igoti kora yakwa ngari-inĩ wauna tablet weka hiyo tablet vizuri nĩ ũkũgũithia thimũ iga tablet thika ndiye father nyamu nyita uige tablet wega hau nyita ũgeni mũthikĩrĩria wa Inooro njĩtagwo father CK ngoja nĩ nyitanaga ũgeni gũkũ
Ketwethe rwimbo tuigire na ruriku Wagathoreki na wina ndagika ithatu tu father ndukuharakisha father ikara mathambe yari tura rĩu ũmenye ndĩrakũ introduce sawa kĩrĩa na wĩige tablet yaku wega tablet ndĩikaraga ũguo yakwa ikaraga ũguo haya nyuharie topiki okay beteo ikaraga hau afadha icoka ga bete hari igaga kogu kwaga na rĩrĩkĩrĩa kana kara ndina Yesu na mwina rito iga mwena ucio fatha igaga weka hapo ndio ikwe ni kama real kari fatha urari weka afara amufaiga hau fatha ikara ugo niguo koku tutu ini tondu ndikuonaga o na ikaraga o enyihiti humbleness tablet iri Thank you muno makiria muthikiriria wa Inoro FM no nitaverera yako ihuria akoragwo na ngufia kiniki lusitere to Thank you muno makiria muthikiriria mwende wa Inoro FM no nitaverera yako ihuria muthenya wa Tuesday muthenya na tukaragwo na Father CK ni ndo akwariria maundu megie youth and relationships na ndirarora mwena wakwa ngona mundu gwitwo Father CK ni okire Father we mwega ni ndi mwega muno Joy yes. na ni ndakena muno gukorwo atiriri ni ndakinya kundu guku na ndakigwa wega ngoro ni wega muno Jomo tukoreria rika ria Jomo riria rikoretwo ri matekomenya horo wigie relationship na tuko tukirumbuania na riri yes, na youth tuuria atiriri tuuria ciuri ithatu ukiingira thiini wa kihiko ri waingira niki kiuria gia keriri kihiko-ini kiu ri wauma niki kihiko gia gatatu ri wakindiria niki ciugo icio ciothe tuko tukiuria muthenya wa umuthi yes father tumarika matata mama Jomo ri ni marakora matirakindiria niguo no kikora mundu Joy mwina Jomo haha yes father mundu uragutiga na SMS yes umenye wari ndugu na mwana father wauga atia mundu uragutiga na SMS ri umenye mwari ndugu na mwana mundu mungihitania na mundu ri ni wega mugacemania mukaraniria mukayora na atiriri kihiko gitu niguthie na mbere gitiguthie na mbere mugatigana na ki na gitio njokereria aciari aciari aria maregagira gwa ciana ri niguo ni matige wana tondu cio ni urimu no kingiaru niguo riu father hena mundu andika message haha na akiuria auga father nie ndikihiko-ini no muthuri wakwa aikaraga na maita maria maingi ikaraga na mamu wao father ungindeithia atia ucio ni urimu tawati uguteithio rateithio soka Jomo tiga koma ukawa kwelo ulele githeria gwakwa tiana mugeni ni rui ni njokera nyambatite ikwirorale urali wotuku muru withambe uinuke kwanyu ugatendora imagwakwa ni matorahwa tondu turokite nawe nguhiora rogwa kyogucie na ndira kwira rucini ukire tene tondu ndingenda kumenye kiona turaire nawe ithambe uinuke kwanyu ukawa kwelu urele githeria gwakwa tiana mugeni ni rui ni njokera nyambatite gikwirorale urali wotuku muru withambe uinuke kwanyu ugua Elibo Media no nyenda ungeithirie gatonyo wa mbugua musara ciona ri mwega chini ya manji ukena uinuke utuku hatari mundu gukuona wi muhiki gute guothe no kitangienda kuonwo ndwaranite nawe ndingenda mbica ya kwehie withambe uinuke kwanyu ukawa kwelu urele githeria gwakwa tiana mugeni ni rui ni njokera nyambatite gikwirorale urali wotuku muru withambe uinuke kwanyu kuihuria nigo
Nĩũkĩire na nĩũraigua ũkũingĩgamba ndarona njango na ruoro nĩ rwathiĩ gũtema mami nake no imenja ndagĩko yothe ici nĩcio thaa ciake cia gũthiĩ njoku agakame Nĩthambe ũinũke kwanyu Ũkawa kwenu ũrendegithĩria gwakwa tena mũgeni nĩ rũĩ nĩnjokera nyambatĩte Gĩkwĩro nare ũrarĩhwo tukũ mũru Wĩthambe ũinũke kwanyu Uka wa Nairobi Geithia Grace gaitũ Tiga kũnjĩra ngũreke Ũkomakome atĩ ũrenda gũkainũka Kwĩna ũtheri ũkĩonaga korenda ngungerũrie Nasuka mwerũ na nĩguo andũ aya mwaha Itũme mũcene mũingĩ Wĩthambe ũinũke kwanyu Ũkawa kwerũ ũrendegithĩria gwakwa tena mũgeni nĩ rũĩ nĩnjokera nyambatĩte Gĩkwĩro nare ũrarĩhwo tukũ mũru Wĩthambe ũinũke kwanyu Eka ume gwakwa Ũinũke kwanyu ndiĩbangĩte na ndirenda kũgĩa mũndũ na ihenya ũguo wang'athia ndũkie mũrango Na njũre gũkũ ta ndege ĩrĩa ya marĩcio kabini ũhũnĩte mũtu Wĩthambe ũinũke kwanyu Ũkawa kwerũ ũrendegithĩria gwakwa tena mũgeni nĩ rũĩ nĩnjokera nyambatĩte Gĩkwĩro nare ũrarĩhwo tukũ mũru Wĩthambe ũinũke kwanyu Wĩthambe Nayo Ũrĩa mũciĩ ta kũi Jose Gatutura Eithia Toma Wanyathia No mũũrie kana nĩoĩ atĩrĩ Atĩ kĩnyakĩrĩ itinarĩ Nĩkĩo kĩigaga Etagwo Sam Kiambo rwĩmbo rũthaka mũno makĩria rũratũkinyeria wega thaa 8 ĩna ndagĩka 45 na toguo wika gũkũ nĩ kwa Inoro FM na nĩ mũciĩ wotuginota na tabarĩra thaka mũno makĩria tabarĩra ya kũihũria Njĩtagwo Njomo wa Macharia kama kawaida kama dawa Njomo wa Nyathira hapa tukisonga nayo hadi tamati Yes Njomo wa Nyathira na no tũragĩthiĩ na mbere wega mũno makĩria kũrĩ mũno wa Facebook live nĩ ndĩrona andũ aingĩ mũno makĩria no before nyingĩrĩte kũu tondũ nĩ ndĩrona kũrĩ na andũ manjĩra Joy wa Macharia before anything else kidogo tu enda nyambe ngũmenyithie mathaa tondũ nĩ tigarĩtie ndagĩka 15 actually na mũthĩ computer yakwa maũndũ ya nyonia nĩ kamũndũ gaka karahonoka mũno kamoda na macini cio kanera haya nĩ thaa kĩenda tigarĩtie ndagĩka 14 mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe andũ arĩa mekũrĩa mũno wa Facebook live ndiũ kana nĩ ũkũhota kũingĩra kuo nĩgetha ũkorwo gĩtũmĩra tondũ computer yakwa nĩ yanjĩka maũndũ 1 2 3 haina problem but before gĩkinyĩte kuo rĩ yes. no wega mamenyithio ũhoro wĩgiĩ Citizen Duka atĩ kwĩna offers nyingĩ mũno makĩria wa Citizen Duka na offers ciothe iragũkora we na we wanagĩka kũndũ gwĩtagwo shopping yaku kũhĩtũkĩra Citizen Duka yes. to nginya ũthiĩ kũrĩa thĩinĩ wa Quickmart acha we na thimũ yaku hau rĩ nĩ ũkũigwatĩra gin ya mzinga wa 750 ml wathogora mũbacĩrĩre tondũ ciringi 549 that is 549 na toyo tu kwĩna offers nyingĩ mũno makĩria ũguo nĩguo kũrĩ kwĩna offer nyingĩ mũtu nĩ ũkĩgũra nĩ kũgũra kwĩna mama soko ũgũre indo ciaku ciothe kũhĩtũkĩra Citizen Duka mũndũ ranjũria gũkinya kwa Citizen Duka ũgwĩka atĩa nĩ kũhihinya *487*5 unalikia gwĩka ũguo ũmenye nĩ warika thĩinĩ wa Citizen Duka ndũgĩke shopping yaku kahora ũgũre indo iria ũrabatarania kana irio ũragĩbatara thĩinĩ wa nyũmba yaku unalikia gwĩka ũguo rĩ ndũkĩrĩhe na njĩra ya thimũ ũcokethie thĩinĩ wa Quickmart ĩrĩa hakuhĩ nawe
wonania message iyo kaunta-inĩ ya Citizen Duka uko ciaku nĩ pake wega na ũrikane atĩ wagũra indo na offer nene mũno nĩ waheo discount. Uko kwa Citizen Duka tugaga nĩ the home of discount. Thank you so much. You're welcome. Good. Na tha kende tigarĩtiraga 13 ndĩrona mũndũ gwĩtagwo gĩtawa digital nĩ amĩndorera maũndũ. No wega ngũmenyithia atĩ mũikari wa Kiambu County, thirikari ya county ya Kiambu rungu rwa ũtongoria wa His Excellency Dr. Kimani Wamatangi nĩramenyithia ene Broti na mĩgũnda arĩa matamĩrĩhĩire rĩu nĩ mahetwo waiver ya gĩcunjĩ kĩa igana kana 100% kia maciaro kana vaini na thiri ũrĩa mũndũ akĩrĩ naguo. Marĩhi maku nĩmo marateithia thirikari ya county ya Kiambu harĩ tabarĩra cia ũthii wa nambere ta waki wa mathukuru 312 cia ECDE iria irĩkĩte na tũgwika thibitarĩ 6 cia gĩkĩro kĩa level 4, thibitarĩ 26 cia level 3, kũgũra dawa, macini cia thibitarĩ, matawa ma barabara ma solar, waki wa mabarabara na indo ingĩ cia ũrĩmi. Koguo nĩ rakigwa nĩ rateithĩrĩria wega mũno makĩria githĩ tiguo. That is true. Haya. Na nĩguo nĩ he cerera wa bici ya Kanjo ĩrĩa hakuhĩ nawe kũrĩa mũgũnda wa kana broti yaku ĩkĩrĩ wĩna maratathi ma kuonania mũgũnda kana broti yo nĩ yaku na tũguo wika oro hamwe na rethiti ya marĩhi maku ma mũthia. Na ngomenyithie nĩguo heo waiver no mũhaka mwene mũgũnda kana broti akorwo arĩkĩtie kũrĩha thirĩ ũrĩa enaguo ihinda-inĩ rĩa waiver na nĩ yongereirwo waiver ĩno ĩraheanĩtwo nginyagia 31st of May. Thaa ici nĩ tarĩki 30 mweri wa Gatandatũ. That is great. Haya, marĩhi nĩ kũgerera account ya bengi ya county ya Cooperative Bank rũhonge rwa Kiambu. Account number ni 011 037 154 350 01. Kana hau no ngũmĩcokera rĩngĩ thutha wa ndagĩka ta 2. Nekuihuria tugitelefoni Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyathira. Ndereva tambe thikĩrĩrie ũgĩkorwo wĩ ndereva wa taxi, ndereva wa boda boda ta Jomo na tũguo wika ona kana iwe na gari yaku ũkometia hau parking ita ya Macharia. Rĩu kwĩna njĩra njega mũno ya gũthondeka mbeca nayo nĩ ĩretwo Wigo nĩyo platform ĩrĩa njerũ mũno makĩria ĩrakuua na ũritũ kĩo gĩaku wĩra-inĩ na ĩrakũrĩha ũrĩa kwagĩrĩire. Ingĩra thĩinĩ wa Wigo mũthĩ ũtwarithie ngari yaku ũrĩa ũkwenda ĩno ũcoke ũkenderere commission iria njega mũno makĩria ũtangĩona kũndũ kũngĩ. Na tũguo wikora batara PSV license, good conduct insurance, ginyanĩru logbook yaku na gĩbandĩ gĩaku ũkorwo wĩ mũhĩtũkie. Nĩ njĩra ya mĩtũkĩ hũthũ na ndũraheo tũrũgano tũingĩ mũno makĩria. Download Wigo app oro rĩu thĩinĩ wa Google Play Store kana App Store na wandĩke SMS kiugo Wigo kũrĩ 2425 ona wewe ikie kuo. Wigo, let's go drive smart and more. Nekuihuria tugitelefoni Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyathira. Good, nĩndakorwo ndakwĩra atĩ no nginya ngũcokerere maũndũ megiĩ Kiambu County, maũndũ matiganĩte mũndũ gwĩtwo Jomo wa Nyathira. Na tondũ tigarĩtie ndagĩka 10 na tũguo wika gũkũ nĩ kwa Inoro tabarĩra nĩ ya kũihũria. Na nĩndĩramenya ũrĩa hau no wende gũkorwo gĩcera no ũthiĩ kũrĩa mwena wa Diani, no ũthiĩ kũrĩa mwena wa Naivasha, no ũcere nginya Mombatha, no ũcere kũrĩa guothe ũkwenda gũkorwo ũkĩenda gũcera. Ona no ũthiĩ by the way nginya Dubai. Kũringana na ũrĩa we mwene ũreka atĩa? Ũrenda. Haya. Ndĩrenda wari na View Travel kũgerera 0703-254-254 mũvangane nao twĩ hamwe nginya hau. Wega. 0703-254-254 mũvangane na View Travel nĩgetha ũkorwo ũkĩũrũrangia ũguo. Managuo kome tiga mwĩondo toro njĩtagwo Maikorũa ũrathikĩrĩria tabarĩra ya kũihũria na J&J Joy wa Macharia na Jomo wa Nyathira mathaa ma thaa 8 nginya thaa 10 nĩ horo wĩna cama mana. Haya basi tego Maikorũa rĩu rĩ nĩgwenda ũnjokie Kiambu County ngũcokie nginya Kiambu ndeto ĩyo ũnjĩre wega na mũno namba ya thimũ nĩ ngũmĩbatara. Namba ya thimũ ya Kiambu ya Kiambu ya kũrĩha account tandererie ndeto ĩyo kahora na nĩ ngona karamu na karatathi ndikahĩtũkĩrwo tondũ wa Kiambu. Nĩ sawa kĩngũtarĩrie ngũrĩa atĩrĩrĩ nona thirikari ya county ya Kiambu rungu rwa ũtongoria wa His Excellency Dr. Kimani Wamatangi nĩ iramenyithia ene Broti na mĩgũnda arĩa matamĩrĩhĩire rĩu nĩ mahetwo waiver ya gĩcunjĩ kĩa igana percentage nĩguo percentage igana kĩa maciaro sawa kana fine na thirĩ ũrĩa mũndũ akĩrĩ naguo. Nĩ waigua na toguo wika waiver ĩno rĩ ĩraheanĩtwo nginyagia tarĩki 31 na 5
no ni utha ici wive no ni ongereirwo nginyagia tariki 30 wa June twi hamwe nginya hau from 31st of May nginyagia tariki 30 wa June nigetha ukorwo wagĩa na ihinda rĩa kũrĩha thirĩ ũcio na nigetha ukorwo kĩgwĩra mũkahũro wa wive rĩkũ na tondũ no ũrateithĩrĩria nginya thirikari ya kaunti ya Kiambu kũrĩha kana gũtwarithia tabarĩra cio thii wa na mbere ta waki wa mathukuru 312 cia ECD iria ndĩkũrĩ thibitari 3 cia gĩkĩro kĩa level 4 thibitari 26 cia level 3 kũgũra ndawa macini cia thibitari matawa mabarabara ma sola waki wa mabarabara na indo cia ũrĩmi kuno ũratwarithia kĩ o warĩa ũthii wa na mbere ni ũrathi na mbere thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu na nĩguo rĩ hĩndĩ ĩkwĩra no nginya ũcerere wabici ya kanjũrĩ ĩrĩ hakuhĩ na kũrĩa mũgũnda kana broti yaku ĩkĩrĩ iyo ũkĩrĩ na maratathi ma kũrĩa mũgũnda nĩ waku kana broti iyo nĩ yaku hamwe na rithiti ya marĩhi maku ma mũthia na waigua mĩiva nĩ ongererwo nginyagia tarĩki 30 June rĩu ũkwendaga account number ya kũrĩha githĩ tiguo wa mbere ũmenye bengi nĩ ya Cooperative Bank ũcoke ũmenye rũhonge nĩ rwa Kiambu harĩa wĩragwo Ihũrie branch account number rĩu nĩ weno 011 037 154 350 01 wanyita nĩ ngũcoka rĩngĩ ngũcokerere nĩgetha ũmenye maũndũ maingĩ nĩ kũihũria tũgĩtelefoni Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyathira nuga gatagatoero karĩa gagatheri kanoe ndakuona ngagĩa appetite niĩ njĩtagwo Franje wa Magĩtaũ kazini ya ng'aya na mũhaki wa Tata Jambi no ũrathikĩrĩria tabarĩra ya kũihũria na Joy wa Macharia na Jomo wa Nyathira shesheni hakuhĩ na jeshi sawa nĩ tũihũrie nuga gatagatoero karĩa gagatheri kanoe ndakuona ngagĩa appetite niĩ njĩtagwo Franje wa Magĩtaũ kazini ya ng'aya na mũhaki wa Tata Jambi no ũrathikĩrĩria tabarĩra ya kũihũria na Joy wa Macharia na Jomo wa Nyathira njĩtagwo Mũte wa Njogu na nĩ nyendete show ya kũihũria ĩrĩa ĩrehagwo nĩ Joy wa Macharia na Jomo wa Nyathira kũihũria mũgatinda mũrĩ akenu asante ona nĩ ndĩramenya nĩ wendete tabarĩra ya kũihũria na nĩkĩo tũrakĩihũria tũcoke Kiambu rĩngĩ ngũmenyithia account number ĩyo wega ngũrĩre ngũtinda ngĩgũcokera account number ĩno ya Kiambu nĩreka wega mũno kũndirikania nĩgetha ũrĩhe rĩrĩ broti kana mũgũnda waku na kamũira ngũmenyithĩtie account ĩno ngũmenyithia atĩrĩrĩ wiva nĩ nyongerere kumagia tarĩki 31 nginyagia tarĩki 36 twĩ hamwe nginya hau thirikari ya kaunti ya Kiambu rungu rwa ũtongoria wa His Excellency Dr. Kimani wa Matangi nĩ rakũmenyithia kana we mwene broti na mĩgũnda arĩa matamĩrĩhĩire rĩu nĩ mahetwo waiver ya gĩcunjĩ kĩa 100% kĩa maciaro kana vine na thirĩ ũrĩa mũndũ akĩrĩ naguo twĩ hamwe nginya hau marĩhi maku nĩmo marateithĩrĩria thirikari ya Kiambu gũkorwo ĩgĩtwarithio thii wa na mbere ta waki wa mathukuru 312 cia ECD iria ndĩku na togo wika thibitari 3 cia gĩkĩro kĩa level 4 thibitari 26 cia level 3 kũgũra ndawa macini cia thibitari matawa mabarabara macora waki wa mabarabara na indo icio ũrĩmi twĩ hamwe nginya hau haya na nĩguo rĩ cere wabici ya kanjũrĩ rĩ hakuhĩ na kũrĩa mũgũnda kana broti yaku ĩkĩrĩ ĩwe na maratathi nginya makuonania mũgũnda ũyũ nĩ waku kana broti ĩno nĩ yaku ũrahamwe na rĩthiti ya marĩhi maku ma mũthia na no igwa waiver nĩ ongererwo nginyagia tarĩki 30 na nĩguo heo waiver no mũhaka mwene mũgũnda kana broti akorwo arĩkĩtie kũrĩha thirĩ ũrĩkũ na rĩu ndĩrenda gũkũnengereria account number na wambe ũmenye atĩ bengi nĩ ya Cooperative Bank na rũhonge nĩ rwa Kiambu account number rĩu nĩ weno rita rĩa mũico 011 037 154 350 01 githe ndwanyita nginya hau twĩ hamwe nginya hau na ugadi na gũteithia ũrĩthĩtie biũ mwana itu ndũkĩnjokeria ngatho cia mwanya cia mũkĩre ũguo tondũ nini wandeithia ũkayo mũrathime ũndeithagie kaingĩ nginya rĩrĩa ngohĩgĩrĩrwo nĩ ndeto ciothe gĩthua koine wa Kamacere ndakuona mũno thĩinĩ wa mũtambo mũno makĩria gĩthĩnji na kuona tena sana ona yore thĩinĩ wa mũtambo tũrathiĩ na mbere na gũcokia ngatho cia mwanya mũno makĩria tigarĩtie ndagĩka 4 na gatucokerie nĩgetha tũgeithie andũ kadhaa ndathima ngai akũhaica na nĩguo ndigane neno ya gũtonya hondi mũciĩ ũyũ hondi mũciĩ wacha ilie baba niĩ njĩtagwo Coba Junior na ndĩrathikĩrĩria show ya kũihũria na Joy wa Macharia na Jomo wa Nyathira wacha ilie baba ale good twigire kũrĩa mwena wa Facebook live angĩkorwo wĩ Facebook live nyandĩkĩra present na ndĩrathoma andũ ta 5 twendi ũguo
Vanessa Katweri na kuona sana Perpetual Msonde. Thank you so much Rachel Jenga. Esther Du, Pastor Gativa wagita. Pastor Gativa by the way. Ni atigitwa ni mamu wao. Yes. Tuabe tuweka nyaga katumu hepole sana. Nyedo agutigwo ni mamu wao. Onehu. Nakagithiko muthenya wa Thursday. Niguo? Alhamisi. Ni Thursday. Na ndora marahakire group ya Gativa ya mathiko. Tige matharau. Murahitirie muno. Yu niki. Gutiri hindi Pastor Katifa agihingura group ya banga mathiko. Tumuteithiririe ithuĩ tutarata ake. Soke mundu amehack. Kahack. Na hack tu hapo unaanza kutuma vitu zingine. Baya kwa group ya mazisi. Group ya mazisi ya mama yake Pastor Katifa. By the way marahakire group ya Pastor Katifa na Pastor Katifa uri akorogo manyendete. Na menye ni mitugo miuru. Ndio rathekio niki marahakire group ya mathiko. Ya area rafangaga kiria mathika mamamu wa Pastor Katifa. Uri rahakire group ya WhatsApp ni rahitiri. Na tirita ria mbere tondu Katifa gathondekete group ta inya cio hiki. Sikihakago. Sio mundu ramumenyera. Akagwathirie kuhaka. Ni uru. Una kafa magera ikarire na kuhakio o icio cio hiki. Mathiko. Tukuhurira Katifa tumwe pole mitambo. Afu unatuma picha zingine hapo. Kutumwa ilibiwa. Bibiwa. Daida tulikuwa tumechaga. Ziko kwa simu, kwani simu ilienda? Walikuwa wamechanga. Nilikuwa almost sasa nikaona ameandika don't send group imehaki. By the way na marahaki. Muhaka kama kahaka ginya group ya mathiko. Imagine it is bad. You God ni athe kione kitoni gutheka aratheka. Jomoneke. Okay ha. Ado kuhaki group ya mathiko. Eti undu muru. Anto ya mathiko tu. Sia Pastor Katifa. Ginya sio hiki cio thafagite. Wafanga. Mukahaki. Chidwa nyinyi. Gogo na ligatira. Aiguro ici. Mathiko matigotera. Bakenda. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukomenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM na itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro ũhĩge na kaĩ mũũgĩ nĩ mũtare. Inoro FM. Inoro Miaraho. Thaa kenda cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Mũteteri wa ihoto cia mũingĩ Rose Njeri nĩarekirio nĩ igoti na mbũndi ya ciringi 100,000 nĩ igoti rĩa Milimani gũkũ Nairobi. Njeri akinyire igoti-inĩ agũmĩirwo nĩ thitango cia ũhũthĩri mũũru wa nenda cia kĩrĩu na njĩra ya gũthondeka rũrenda rwa kũhe Kenya mweke wa gũcangĩra ciĩgiĩ ndereti ya kĩgĩna ya mwaka ũtũrĩ wa 2025. Na mawakiri a Njeri mekwendaga igoti rĩtiganĩrie thitango icio, ũndũ ũrĩa mwena wa thitango ũreganire naguo makiuga marĩ na ũira mũiganu wa gũthitanga Njeri. Na igoti riugĩte rĩgatuithania wagĩrĩru wĩgiĩ thitango icio tarĩki 20 mweri-inĩ ũtũrĩ wa gatandatũ nĩguo kũmenya kana cira ũcio nĩ ũgũthiĩ na mbere. Hamwe na arĩa mekũrũgamĩrĩire Njeri cira-inĩ ũcio nĩ mũcirithania mũnene wa tene David Kenani Maraga na mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Stephen Kalonzo Musyoka. So, upon hearing the submissions by counsel for the suspects and the response by the prosecution counsel, the suspect herein, Rose Njeri, is hereby granted a personal bond of Kenya shillings 100,000 plus one contact person. The ruling will be delivered on 20th of June. Andũ ethĩ arĩa mena taranda cia gũthaka na gũthondeka thinema nĩ morĩtio kwaga gũkomera taranda ciao ĩndĩ macihũthĩre gwĩthondekera mĩeke ya mawĩra. Nĩ rĩtana rĩa mũthikabu John Christopher Wanjaũ wa kanitha wa Share the Love mwena wa Kabati kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a arĩtie thutha wa kũnyita itemi ũthondeki-inĩ wa thinema ya gĩkristiano ya Prophet Suddenly 3 ĩrĩa ĩrathakĩirwo mabũrũri-inĩ ma Amerika, Nigeria, oro ũndũ ũmwe na kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a. Mwandĩki witũ Joseph Wachira arĩ na ũhoro ũyũ makĩria.
Thinema-inĩ ya gĩkristiano ĩrĩa ĩthondeketwo nĩ athondeki thinema kuma Nigeria moĩkaine ta Winlows, ĩrĩa ĩrakũrĩkana ta Prophet Suddenly 3, ĩronania ũrĩa ahunjia maigĩrĩra marakunũka ta makunũ gũkĩire gũtukire naguo kũhĩngĩca Kristiano. Na haha mũthikabu wa kanitha wa Share the Love mwena wa Kabati Mũrang'a nĩwe John Christopher Wanjaũ kana John CW ta ũrĩa oĩkaine ũhunjia-inĩ, nowe ũranyitire itemi gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩa rĩtwa-inĩ rĩa thinema aretwo Bishop Bazoo Maina. Haha mũthikabu CW akiuga ona thinema nĩ gĩtugĩ kĩa bata ũtambia-inĩ wa kiugo kĩa Ngai. That's why for me I would really want to major on the kind of production that majors on making the name of Jesus great, number one. Number two, building a nation, production that tends to change the lifestyle of the people. Toguo arauga kwĩna mĩeke kĩhĩri ya ũthaki wa thinema na nginyagia kũndũ kwĩna riri gwa gũtabanĩria thinema gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩa kũngĩrehera thirikari cia matũũra mbeca makĩria na kwandĩkia andũ ethĩ mawĩra ta irĩma-inĩ na mĩkuru-inĩ ĩrĩa ĩkoragwo kaunti-inĩ ya Mũrang'a, kũndũ ta mũkũrwe wa Nyagathanga, Fort Hall gatagatĩ ka igucĩrĩrio ingĩ. They sought for us, so that simply means they have seen something in Kenya, they have seen something in the East African side. Kama serikali ijue watoto wetu Mungu amewapatia hekima. Wako IT guru, wengine wanajua kufanya filamu, digital skills, online marketing. Saizi tuna deal na generation ambayo Mungu ameijalia na uwezo wa kufanya mambo digital. Kile ambacho ningeomba serikali si kupiga hawa watoto ama kuwa ignore, ni kukuja kuleta fedha ili waweze kuwa empower. Na kuona ũthondeki wa thinema nĩ wahũthirio nĩ thimũ cia kĩrĩu na ningĩ ũhũthĩri wa nenda cia ũkinyanĩria, andũ ethĩ arĩa mena iheo makĩũrio kwĩbarabaria. We would encourage the government pia itafute talanta. There are talanta huku mtaani, small kids who are growing, children in universities, colleges, getting them from there, people who dance, people who create them, give them that support that they need. I think there is a department of that, arts and creatives in the government. My appeal to the government, white collar job is not the only type of job. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Share the Love Kabati mũhuro wa kaunti ya Mũrang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Andũ arĩa makoragwo na mawathe bũrũri-inĩ na mahota kuona motungata ma ũrigiti mabacĩrĩire matarĩ marĩhi, wona watho ũrĩa ũrahĩtũkirio wa mwaka wa 2025 wanjia kũruta wĩra. Watho ũyũ wathĩrĩire maheagwo motungata ma ũrigiti hatarĩ marĩhi mathibitarĩ-inĩ, na o ningĩ makaheo mweke wa mbere wa kũrigitwo mathibitarĩ-inĩ macio marĩtie hĩndĩ ya kambĩ ya gũthondeka ciana iria cirĩ na mawathe wa autism ceceni-inĩ ya Agape Special Center itũũra-inĩ rĩa Kiamũmbi kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu, Toria Werũ wa Mwangi aratarĩria. Makĩria marĩ itũũra-inĩ rĩa Kiamũmbi Kiambu hĩndĩ ya kambĩ ya ũrigiti ũtarĩ marĩhi ũndũ ũmwe na wandĩkithia wa ciana iria cirĩ na wathe wa autism, anyiti itemi maugĩte marĩ na mwĩhoko atĩ kumana na kũhĩtũkio kwa watho wa mwaka wa 2025 wa kũnyitĩrĩra arĩa marĩ na mawathe nĩ megũkorwo makĩona motungata ma ũrigiti na njĩra hũthũ ta ũrĩa Nancy Njoroge, mũrũgamĩrĩri wa mũciĩ wa Agape Special Center aratarĩria. Koguo aciari-rĩ, kũringana na ũrĩa act ĩyo ĩhĩtũkĩtio, andũ arĩa mena mawathe nĩ marĩ teithagio mũno nĩ thirikari, na ningĩ ithuĩ ta caregiver, niĩ ndĩ ũmwe tondũ ngĩrĩ mũciari wĩna mwana wĩna autism, nĩ tũrĩteithĩkaga tondũ nĩ tũrekĩrĩrwo waiver, na ciana citũ nacio thirikari nĩ ciroraga ĩkahota kũmenya ciana ici ingĩtũmĩrwo diapers na ndawa, tarĩu nĩ twĩtagĩrwo rĩmwe kise, no twĩtagĩrwo o ũrĩa mũndũ tu wĩna certificate ĩyo. Francis Kariri ũrĩa nĩ abithaa kuma kanjũ ya andũ arĩa makoragwo na mawathe Kiambu akiuga atĩ watho ũyũ wanjia kũruta wĩra, andũ arĩa marĩ na mawathe nĩ marĩheagwo motungata ma ũrigiti matekũrĩha ta ũrĩa watho ũcio wathĩrĩire. Disability Act number 4 2025 ĩyo nĩyo act ĩrĩa twĩnayo njerũ, na act ĩyo rĩ nĩyo ĩrateithĩrĩria mũndũ wĩna wathe kũhota ku access, tondũ nĩ yugĩte mũndũ ũcio wĩna wathe ena right ya ku access health services for free. Koguo act ĩyo yanjia kũruta wĩra, andũ acio mena mawathe mekwanjia
gukorwo magikinyira urigitani na njira ya tuhu na njira njega muno. Aciari arĩa marĩ na ciana cirĩ na mawathe makiuga atĩ kuona motungata ma ũrigiti wa ciana icio rĩkoragwo rĩrĩ igũtha inene kũrĩ o amwe aingĩ makoragwo magũmĩirwo nĩ moritũ ma kĩmbeca. Twende kamputa ici mostly gekagwo matũra-inĩ rĩngĩ ta maita merĩ harĩ mwaka ka o rĩrĩa mangĩhota gwĩka, tondũ the more maroka kũrĩ andũ the more na ciana iraumĩra, tondũ nĩ aciari aingĩ mena ciana na rĩngĩ mũciari ona ndamenyaga thĩna wa mwana wake nĩ ũrĩkũ. Gũkĩrĩ ũguo ataaramu maugĩte nĩ ũgwati mũnene mũciari gũthiĩ na mbere na kũiga mwana ũrĩ na wathe mũciĩ, amwe thiaga na mbere na kwĩhĩrwo ithenya-inĩ rĩa kũmwethera ũteithio. Nyingĩ iria cigũkĩte ũmũthĩ nĩ ciana nene ti ciana nini, na most of them riuma rita rĩao rĩa mbere gwĩkwo assessment, agakĩonania hena thĩna, tondũ rĩu mwana ũyũ atũrĩte na mũciari kuma mũnini nginya gakinya mĩaka 8, 9 na 10 na ndarĩ athiĩ gwĩkwo assessment. Ngĩribotera ceceni hakuhĩ na Inooro FM kuma Kĩamũmbi gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Kiambu taũni-inĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Thaa kenda ĩrahĩtũkia ndagĩka 7 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gũithĩrana wega rĩu nĩ tũgũmana wona ciahanda thaa 10 hwaĩ-inĩ ũyũ njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Citizen Digital App. Ukire mwega muthikiriria wa Inooro FM na mane mo tukuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Minister wa Kĩgĩna John Mbadi nĩ atanyĩtwo gwathoma bajeti ya mwaka wa 2025-2026 kana gakimia gĩũkĩte thĩinĩ wa bunge. Bajeti ĩno ya mũigana wa ciringi tiririoni 4.2 kũrĩa ciringi tiririoni 3.9 nĩ cia kũrĩha mĩcara na marĩhi mangĩ, ciringi bilioni 74.8 nĩ cia ũthii wa na mbere, ciringi bilioni 436.7 cithiĩ gwĩ thirikari cia kaunti na ciringi bilioni 5 cia kũng'ethanĩra na mogwati. Bajeti ĩno ya mbere rungu rwa Minister Mbadi ĩtanyĩte kũmũrĩka ũkũria ũtonga wa bũrũri, kũrĩha mathirĩ, gũthondeka mĩeke ya mawĩra gatagatĩ ka maũndũ mangĩ thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza. Ngorono ya wonjoria. Kanjũ ya wonjoria The East African Business Council EABC nĩ ũrĩtie mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika irathĩro gũthondeka mawatho mahianaine kwambĩrĩria mweri wa 7 mwaka ũyũ. Mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya wonjoria Simon Keheru augĩte thirikari cia gĩtarũ gĩkĩ ibatiĩ gũthondeka mawatho marĩa marecũrania na kũguna wonjoria arĩa marutaga wĩra mabũrũri-inĩ maya. Ũtiganu wa mawatho macio nĩguo ũtũmĩte gũkorwo na ũtiganu wa wonjoria mabũrũri-inĩ ma Kenya, Uganda, Tanzania na Rwanda. I'm urging the policymaker to make sure that the pre-budget consultation cycle, actually they are supposed to be harmonized across the EAC partner state. This will give us an opportunity for all EAC partner states to influence the regional pre-budget consultation. Ngorono ya wonjoria. Bengi Access kuma bũrũri wa Nigeria nĩ ĩrĩkĩtie kũgũra bengi ya gũkũ bũrũri-inĩ ya National Bank of Kenya NBK kuma kwĩ rungu rwa bengi ya KCB. Thĩinĩ wa agreement ĩrĩa ĩkĩranĩirwo rĩu bengi Access ĩrĩkĩtie kuoya ũtungata wothe wa bengi ĩyo no kũrĩa irerutaga wĩra ĩrũgamĩtie. Bengi Access yugĩte ũyũ nĩ ũmwe wa mĩbango yao kũingĩra gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ya irathĩro. Na macio nĩmo tũkũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria uhareherwo ni Citizen Digital App. Download Citizen Digital App oro rĩu kuma Play Store kana App Store nĩguo kinyĩra maũndũ maingĩ makĩria megiĩ mũtũrĩre wa kĩrĩu. Wĩna Citizen Digital App nĩ ũkũhota kwĩrora na gũthikĩrĩria TV na ceceni ya redio ĩrĩa gũkenagia hĩndĩ oro yothe ũrĩ handũ oro hothe. Nĩ ũkũmenya ũrĩa maũndũ marahanĩka gũkũ Kenya na thĩ yothe, na oho maũndũ megiĩ mathako kuma thĩ yothe. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara ũkĩreherwo nĩ Inooro FM. Gwĩ kĩndũ kĩa bata mũno thĩinĩ wa ngari yaku gĩtagwo handbrake. Rĩrĩa ũgũicia handbrake ya ngari yaku ũkoragwo ũgitĩrĩte ngari yaku gũthiĩ ĩrĩ iki. Handbrake yaku ĩrĩ njega ona ũngĩiga ngari yaku handũ hainamu ndĩngĩthiĩ ĩrĩ ike. Kĩũria gĩakwa kũrĩ we ndereba nĩ gĩkĩ: rĩrĩa wathi kũrorwo breki ici ingĩ cia ngari yaku ũrĩa itariĩ rĩ, nĩ ũririkanaga kwĩra makanika waku kũrorere kana handbrake ya ngari yaku nĩ ĩraruta wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire? Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũgĩthiĩ kwĩ makanika waku
ririkana kumwira korore handbrake yaku kana iri sawa. He bathi ya cukuru imwe tutegutinda tukigweta haha irigite kurugamio handu hari hainamu, na tondu handbrake ya bathi iyo ndiarutaga wira na njira njega ri, bathi iyo ikiambiriria guthie iri iki, na arutwo aria mari hau hakui makigurerio uru muno ni bathi iyo, ona murutwo mwe akiurwo ni muoyo wake. Ni turore handbrake cia ngari citu. We ndereba, ihenya inene barabara-ini na kwaga kurumirira mawatho maria maigitwo ma barabara macungagiriria mutino munene uria ukurehagira wonje kana gikuo. Njitagwo Mugikunjo. Mataro megie ugitiri na uhuthiri mwega wa barabara wareherwo ni Inooro FM. Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital unyitanirine na University wa Manchester na National Institute for Health Research niyo NIHR ni maragwetera guthurimwo kwa murimu wa kansa ya mumero hatari marehi manyitanire na thirikari ya county ya Nyeri. Ni kwambiriria mweri wa gatano tariki 21 nginya tariki 18 mweri wa June. Uthurimi uyu uratafanĩrio thibitari-inĩ ciothe cia level 3 na level 4 county ya Nyeri kwambiriria thaa 2:30 cia rucini nginya thaa 10 cia hwaini. Ni undu wa horo makeria nyitanira na ithwe mwambiririo nginya gatano thiini wa tafarira ya thiririka. Here we go. Jitikiria gorie kiuria wendereba wa taxi kana boda boda bus uhoro wi haha ru kwina handu royo noritu na kio giaku gikarihwo wega. Turakunyita ugeni Wigo. Guku kwa Wigo tuyaga matereba na gitio tunituonaga uria wirutanagiria na kwoguo tugakurihoria kwagiriire niguo utuike umwe wa ndereba cia Wigo. Ni uhuthu urabatara PSV license, good conduct, insurance ginyaniru, kibande na logbook yaku. Wahingia maundu maya urahitukio nayo hatari na turugano. Rurumia ngari yaku gathukume riri urenda, uthukume kirio kwenda no kenere commissions iria njega muno utangiona handu hangi. Download app ya Wigo umuthi thiini wa Google Play Store kana App Store, kana wandike SMS kiugo Wigo utume kuri 20425. Wigo, let's go. Indo igaguinire rwimbo kama mie ona korwo ndungĩigua gĩkũyũ. Njĩtagwo na Itekei Kamso kana Ruo kana Thithi kana wa Mabati, na ndĩrathikĩrĩria kũihũria na Joy wa Macharia mena Njomo wa Nyathira. Ngai Ruo I know this little girl, her name is Maxine. Her beauty's like a bunch of roses. If I ever tell you about Maxine, you older say I don't know what I know, but murder she wrote, real. Murder she wrote, murder she wrote, murder she wrote. Action with him, a pretty face and bad character. Them the kind of living can hold chaka. Follow me. A pretty face and bad character. Them the kind of living can hold chaka. Say girl you pretty, your face it pretty, but your character dirty. Girl you just a act too flirty. You run to Tom Dick and also hurry. And when you find your mistake, you talk about you sorry. Come now. Have a cozy corner where she jokes and where she jam. She know about Luke Black and every money man. Make love with the coolie Chinese, white man and Indian. The wickedest kind of girl that Mr. Flyers go up and now do you heard about this girl? Her name is Maxine. Her beauty's like a bunch of roses. And if I ever tell you about Maxine, you older say I don't know what I know, but murder she wrote. Murder she wrote. Murder she wrote. Na. Murder she wrote. Watch your now stand still. You not pay me like bill. If you test a ragamuffin, girl, you go and get killed. Girl, keep wait. Cause you a crebe. And the lyrics when me talk, if me DJ girl come out. Because you nah shock out. And when you hear the ragamuffin, you have to jump and shout. Don't touch me gate. You not pay me what I read. The concrete is great. You underrate. Follow me. You pretty face and bad character. Them the kind of living can hold chaka. Follow me. You pretty face and bad character. Them the kind of living can hold chaka. Say girl you pretty, you face it pretty, but your character dirty. Girl you just a act too flirty. You run to Tom Dick and also hurry. And when you find your mistake, you talk about you sorry. Now every middle of the year, this young girl have a passion for the coolie white man Indian, Mexican and his fan. And just the other day, me see her 6 months pregnant. Now she back for sweet again with not a baby in a prom. Do you heard about this girl? Her name is Maxine.
Her beauty's like a bunch of roses. And if I ever tell you about Maxine, you oughta say I don't know what I know, but murder she wrote, murder she wrote, murder she wrote, na murder she wrote. Excuse me, y'all never know so you see. Ragamuffin Jack and they must come to flash it same way. Oh, follow me. You pretty face and bad character. Then the kind of living can hold chaka. Follow me. You pretty face and bad character. Then the kind of living can hold chaka. So girl you pretty, your face ain't pretty, but your character dirty. Girl you just act too flirty. You run to Tom Dick and also hurry. And when you find your mistake, you talk about your sorry. The girl a boss and a brag on she look sexy. All she worship is pure vanity. The girl a boss and a brag on she look ready. When she wash her clothes it dirty, girl you not ready. If you can't cook for me, girl you not ready. If you can't wash for me, girl you not ready. If you know you're flirty, follow me. You pretty face and bad character. Then the kind of living can hold chaka. Follow me now. You pretty face and bad character. Then the kind of living can hold chaka. So stand still. You not pay me like then and if you kiss it right, you find them. You can't keep wait. 'Cause you walk baby, and the limits and the power. Guy, no turi kwa matuko. You get the ragamuffin if you jump and shout, no touch me gate. You not pay me water with the concrete is great, you're under it. Come Now on. you heard about this girl, her name is Maxine. Her beauty's like a bunch of roses. Man, if I ever tell you about Maxine, You wanna say I don't know what I know, but murder she wrote. By the way, bro, not to get challenge na yo mode. No laita na mood. Onani. Uliboro rukinwa waliko. Rugi trade, ru trade daga. Rugi trade. Wali, where were you? That was how many years back? Can't remember, but maybe little okuri gogu. Hey, did wali yaga, wali guru. Demo thing. Wali kido class. Oh, kido form 1. Ah, kuna. Ai. One mama me. He. Mwafikiria kakutwala kwa Citizen duka. Tondu kuni kuragura indo na njira ya discount. Kugura indo na njira ya Citizen duka urahinya *487 *5#. Walikia ugicagura indo iria ciothe gwika shopping ugathie thiini wa quick material hakuhi nawe wonane message yo thiini wa account ya Citizen duka. Kwa Citizen duka tugane the home of discount. Ya nake guthware handu haha. Indo ndoro sa Citizen duka. Na me ndithikagiriria joy ugicinora mundu. Koda ukenotio Kotirio de mwero kiuga Tigano maria danero Tirore ora kiadana yenya Mahinda ni pesa Ate na inaisiaku Natoko tako di kwenda Ne umoka ni ole orenda Tiga kore rurimi Na inaisiaku Natoko tako di kwenda Ne umoka ni ole orenda Kaende Kaende sana Kwa hindi kuhutagia ngoro na wathaitha tuhe mweke tunane niguo twaragie na riu niwe ayohanire tukirwarire itumia na inai ciaku na toko ndikwenda ni umokanio uria urenda tiga kure rurimi na inai ciaku na toko ndikwenda ni umokanio uria urenda kaende sana Jerry wa uchi Salimia Jackie Washira. Ena dogi kwenda kuongerera kana tutigana na ndeto icio. Ndeto ciria ikinye hau. Tutigana nacio. Dogi ikio kiwe. Kwani naogopa? Pana. Tuhurire gativa tumuhe pole tondu tumuhuragira mitambo-ini. Na tuguo wika turamureta ni shabiki wa Koihuri number 1. Na nitumuhuragira hinde tukenete. Koguo no wega tukimwethe ginya tha ici gituo. Kabisa. Ndio gativa. Pastor Katifa. Ya. Njomo wanya thira ndore hinya muyo.
Jomo na toko ndikwenda nĩ umũkania ũrĩa ũrenda tiga kũrera ũrĩmi na isiaku na toko ndikwenda nĩ umũkania ũrĩa ũrenda tuone mtafute Dial 11 for 1 shilling and 50 cents daily. Hello. Pastor Kativa. Yes. Kweru atia? Kwega biũ Joy. Bas, guku ni kwa Inoro. Thank you. Tuga tukuhurire umuthi tutari akenu uguo. Tuikuhe pole ndio agutigo ni your mom. Thank you muno. Tavarira yothe yako ihuria pole sana Kativa. And we love you so much. I appreciate. Idetiguo. Neguo. Asante sana WhatsApp ni maraoire. Tamenya ma atwa makoragwo thino ikoragwo ina andu maihuritwo ni ndai muno. Tondu matirathondekire group ya mathiko ma mami witu. Mundu agacoka akanjikiria link hau ngithi kumieheria ngakora ni kuhingura ndahingura. Au. Kona he andika kunyonga. Ehe. Ndandika oguo riu nyamu iroke thukanite. No ni ndiragicokire ndiraharuruka gatundu. Ndaharuruka gatundu ri. Ndiraruge ndireka ati ndirahingura ingi. Okay. Ngira operate ici neo matingihota kuhaki ndiramithondekithirie undu itangihakika. Ni thondekagwo i? He undu ithondekagwo tondu kiria ndekite ni guikia link Facebook. Aya ndugacoke kuhinya maundu macio. Twakuhe pole sana na mathiko ni ma Thursday tiguo? Mathiko ni ma wakana. Thank you. Na atwothe ni anyitio gani guku ruburi wa Muguma. Kwoguo mundu wothe aigue ni anyititwo geni oke mathiko Thursday nigetha mutuhe pole. Okay. Na tawe Joy ni uyu murata wakwa wa giti kia mbere. Ndikienda gukwaga ndakuona ni ngaigua ndacokwo ni hinya maita 10. Sawa Pastor, thank you so much. Joy ni kwendete ona kwina kieha no ingenda gukuona hindi yo. Ni sawa. Atwethe me karibu sana guko gwitu ruburi. Thank you Pastor. Ndio ni Pastor Katifa wa Gitau. Okay. Karibu sana. Thank you ni kuhurira. Ba sawa Pastor. I love you. Sawa. Okay. Ni shabiki witu muno makiria by the way. Yes. Pata barira yako ihoria. Ni gitio kinene muno. Na ni atuhega content. Onehu. Twakaga muno ni kumuhurira. Kunyitanira nake mahinda na maya ai. Ni shabiki witu number 1 wako ihoria. Onehu. Na niwe maruaga na Jomo no kuinukia Joy. Urugia thugia muhure ndo agitio kiuta ma family yothe yako ihoria. Onehu. Pole sana Pastor Kativa. Ondo mwe na muturi wa muiro. Our brother. Yes. Yes. Okay, ni magitikitwo ni baba wao. Na ndero mathiko ni Tuesday next week. Yes. Kule Ikino. Okay. Yeah. Tuesday kwa na Ikino. Ni Ikino. Okay. Kino ye mwana wa Kiambu. Okay. Tutikagithi. Nini? Why not? Tunyitanire ithuo. No ginya tugethi ucio kire baba yetu wa kuihuria. Lazima. Ithetiguo. Oneho. Na nitumwendete muno muturi wa muiro. Na ndakuhe pole sana nie kuma ngoro-ini yakwa. Yeah. Ithenya riu liko ithenya irito muno makire. Let me tell you something. Mundu gutigwo ni muciari ruko uyu ndu muhuthu. I've been there before. Ati muciari waku ni athie na umagana na ndukamwona ringi. It is very hard. Yeah. Ati andu hindire ringi marainuka kuma Nairobi makainukira aciari yao. We urarigwo guthie ku muciari waku ni agutigire ndi andu marakungwira Mother's Day, Father's Day. We no maithori na kugirikana ukarigwo why you okay. Yes, no ndugi tukiuga atiriri guti nduma Ngai witu na thutha. That is true. Uyu ni mugunda wake na agethaga kiria kia mukenia. Na inyuothe mutigitwo ni endwa anyu. Yes. Ngai wa moyo amumererie muno makiri na muhe thai thiini wa tabarira kuihoria. Twa muhe pole and hugs. Samido thino ya Ngai nĩ indo cia bata ta
thahabu na betha icio nĩ cia goro, no itingĩkĩra mũciari wa mũndũ gũthiaga atĩa magathiĩ na ihenya, gũthiaga atĩa magathiĩ na ihenya. Ona ngĩkorwo no kwenda kwa Ngai, mami witũ nĩ wathire na ihenya. Ona ngĩkorwo no kwenda kwa Ngai, dadi witũ nĩ wathire na ihenya, dadi witũ nĩ wathire na ihenya. Gũtirĩ mũndũ rotaga kiuna, ithuothe tũhoyaga tũthereme, tũrere aciari tũmorwo nĩ hinya, nĩkĩ gĩtũmaga mathiĩ na ihenya, nĩkĩ gĩtũmaga mathiĩ na ihenya. Ona ngĩkorwo no kwenda kwa Ngai, mami witũ nĩ wathire na ihenya. Ona ngĩkorwo no kwenda kwa Ngai, dadi witũ nĩ wathire na ihenya, dadi witũ nĩ wathire na ihenya. Mami witũ nĩ wathire na ihenya ma. Ona takua nĩ agĩthiaga ũgeni, na rĩkorwo dadi wathire ũgeni. Maisha nĩ manditũhagĩra rĩmwe, ngamisi na rĩkorwo twaranĩria, ngamisi na rĩkorwo no ũnjigue. Ona ngĩkorwo no kwenda kwa Ngai, mami witũ nĩ wathire na ihenya. Ona ngĩkorwo no kwenda kwa Ngai, dadi witũ nĩ wathire na ihenya, dadi witũ nĩ wathire na ihenya. Maina wayangiraini clearing and forwarding tũmandĩkire ũruma, njiguaga nditũhĩirwo nĩ ngoro, ciana ikĩnjũria cũcũ wawe nakũ, makĩũragia guka wawa tũire kũ, na ndimera nĩ mwathire na ihenya, na ndimera nĩ mwathire na ihenya. Ona ngĩkorwo no kwenda kwa Ngai, mami witũ nĩ wathire na ihenya. Ona ngĩkorwo no kwenda kwa Ngai, dadi witũ nĩ wathire na ihenya, dadi witũ nĩ wathire na ihenya. Nĩmicaga tũngĩaria rĩmwe, maica momĩte kũma, tiarata itũ ti aciari itũ ti ciana, gĩkuũ kayũ kunyago ĩrĩa noru. Nĩtũĩ wega ĩyo noyo njĩra, no rĩu tigaga gũka na ihenya, no rĩmwe tigaga gũka na ihenya. Ona ngĩkorwo no kwenda kwa Ngai, wakahabu nĩ wathire na ihenya. Ona ngĩkorwo no kwenda kwa Ngai, Salim Junior nĩ wathire na ihenya, Salim Junior nĩ wathire na ihenya, Salim Junior nĩ wathire na ihenya mũno baba. Gĩkuũ gĩtirĩ tha, wakahabu mũrĩmi wene koma thayũ. Ona ngĩkorwo no kwenda kwa Ngai, aciarire Ngai gũthiĩ na ihenya. Ona ngĩkorwo no kwenda kwa Ngai, ciana citũ mũtigũthiĩ na ihenya, ciana citũ mũtigathiĩ na ihenya. Thayũ wa Ngai. Thayũ wa Ngai. Bye baba. DJ Fatso. Ona ngĩkorwo no kwenda kwa Ngai, niĩ ndĩyũragia kaĩ rĩmwe gũthiaga atĩa, no reke ngire ndikũruta Ngai mahĩtia. Gũtirĩ ruo rũkĩrĩte mũndũ gũtigwo, nĩ mũndũ endete na mũndũ wa hakuhĩ ngoro-inĩ. Mandĩko matheru ma Ngai nĩ matwĩraga, mũndũ ndangĩhota gwatha njĩra ya rũhuo,
orona ningĩ ndangĩhota gwathaya gĩkuũ itwa rĩa Ngai nĩ ndikũrĩruta mahĩtia Ngai horeria ngoro yakwa nĩ ndagũthaitha o torĩa wahoreririe ngoro ya Rakeri nĩndetĩkĩra itwa rĩaku ndingĩrĩkararia ona ngĩkorwo ti haũthũ reke njĩtĩkĩre Hezekia nĩathaithanire na ruo rũingĩ rĩrĩa amenyire arathiĩ na njĩra taracokwo akĩra Ngai ririkano kaũndũ kamwe ũnyongerere matukũ na rĩndĩkenere ruo rũrĩa ngoro ya Jairo na mayaiguaga rĩrĩa amenyire ndakona mwana wa mũmwe rĩngĩ Jesu acera kĩeha kĩa Jairo gĩgĩthira ona nĩ Jesu cerera ngoro yakwa ĩhone Ngai horeria ngoro yakwa nĩ ndagũthaitha o torĩa wahoreririe ngoro ya Rakeri nĩndetĩkĩra itwa rĩaku ndingĩrĩkararia ona ngĩkorwo ti haũthũ reke njĩtĩkĩre Kaba mũndũ athiĩte Jeremani nĩagacoka gũkĩra mũndũ athiĩ na Jereme tacokagwo ruo rũrĩa mũndũ atigagĩra ndũngoro-inĩ no Ngai wiki ũhotaga makũrũhoreria korwo nĩ ndoĩ atĩ ũgũkoma na ndũngĩre nĩingĩthaithire Ngai mũno ndagagũkue na tondũ gũtirĩ na ũhoti atĩ no ũcoke hurũka ũhoro twĩ thutha nĩtũgagũkora Ngai horeria ngoro yakwa nĩ ndagũthaitha o torĩa wahoreririe ngoro ya Rakeri nĩndetĩkĩra itwa rĩaku ndingĩrĩkararia ona ngĩkorwo ti haũthũ reke njĩtĩkĩre Pole sana kuri ndwara magitigitwo ni endwa wa ao thiini wa tabarĩra ya kũihũria yaromũhe thayũ na mũmĩrĩrie mũno makĩria mahinda-inĩ maya maritũ thaa kenda na ndagĩka 34 mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM rĩu ũramũkĩra memerekia wĩtwe mwekwemwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM _official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Muciĩ watu ginotana dereva ndirambe wambe ũthikĩrĩrie angĩkorwo wĩ dereva wa taxi wa bodaboda na kana hihi wĩna ngari yaku ũkometi hau parking-inĩ rĩu kwĩna njĩra njerũ ya gũthondeka mbeca nayo ĩretwo WeGo. WeGo nĩyo platform ĩrĩa njerũ mũno makĩria na ĩrakũhe ĩrakuwa na ũritũ kĩo gĩaku wĩra-inĩ na ĩgakũrĩha ũrĩa kwagĩrĩire. Ingĩra thĩinĩ wa WeGo ũmũthĩ ũtwarithie ngari yaku ũrĩa ũkwenda na ũkenerere commissions iria njega mũno makĩria ũtangĩona kũndũ kũngĩ. Ũrabatara PSV license, good conduct insurance, nginyanĩru logbook yaku na gĩbandĩ ũkorwo wĩ mũhĩtũkie. Nĩ njĩra ya mĩtũkĩ hũthũ na ndũraheo tũrũgano tũingĩ. Download WeGo app oro rĩu thĩinĩ wa WeGo Play Store, thĩinĩ wa Google Play Store kana App Store kana wandĩke SMS kiugo WeGo kuri 2425 sawa sawa ona wewe ike kuo WeGo, let's go drive smart and more. Nekuihuria tugitelefoni Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyathira basa nidi ndagũkira na ndeto njega rĩrĩa ngũcimenya nĩ wega twagĩshare na tũkohĩgania tondũ no nginya ũhonokie mbeca mũno mahinda maya maritũ. Ũguo ndĩrakũgeria gũkwĩra nĩ atĩ no wĩke shopping yaku na njĩra ya discount na nĩ gwa Citizen Duka. Kũgũra indo gwa Citizen Duka rĩ ũreka ũndũ mũhũthũ tũririkane atĩ nĩ ũraheo discount wona gũra indo kũhĩtũkĩra Citizen Duka. Ukuhinya star 487 star 5 hash then star 487 star 5 hash unwarika kũrĩa gwa Citizen Duka eka shopping yaku kahora ugura indo ciothe iria ukora hau cikiri na offer ucoke warĩkia gwĩka ũguo rĩ ũgũthiĩ ũcioe
kuria gwa Quickmart iri hakuhi nawe urie counter ya Citizen Duka wonie message ile urehire indo ciaku ukore ni upakeirwo. Wa Citizen Duka tugane the home of discounts. Thank you so much. You're welcome. All right. Tagwa Shaggy. Open up, man. Tiri turatha karibu na rumuru wa githungu ni twagite. Ndoni ru ni maramenya kuria online tukoragwo ni Jeff. Kuria. Tweka atia. Tukoragwo tweka atia. Na comment imwe hari tuthakire Madashi Road. Cio munene. Kuna kuria rwimbo ruru gitrend wari kurona ni gucinurwo. Could I forget that I had given her an extra key? All this time she was standing there, she never took her eyes off me. Oh, you bring the woman access to your villa. Just for son of weakness, all of your clean on your pillar. You better watch your back before she turn into a killer. Just review the situation that you call the winner. To be a true player, you have to know how to play. If she say a night, convince her say a day. Never admit to a word where she say. And if she claim her, you tell her, baby, no way. But she caught me on the counter. Wasn't me. Saw me kissing on the sofa. Wasn't me. I even had her in the shower. Wasn't me. She even caught me on camera. Wasn't me. She saw the marks on my shoulder. Wasn't me. Heard the words that I told her. Wasn't me. Heard the screams getting louder. Wasn't me. She stayed until it was over. Honey came in and she got me red-handed, creepy with the girl next door. Picture this when we were both caught making love on the bathroom floor. I had tried to keep her from what she was about to see. Why should she believe me when I told her it wasn't me? Make sure no say that she really not a right for vex. I never used to see I make the jigger low flex. As somebody else in favor you in the complex. Seeing is believing, so you better change your specs. You know she a go bring a whole heap of things up from the past. All the little evidence you better know for mass. Quick for your answer, no off it talk. But if she back a gun, you know you better run fast. But she caught me on the counter. Wasn't me. Saw me kissing on the sofa. Wasn't me. I even had her in the shower. Wasn't me. She even caught me on camera. Wasn't me. She saw the marks on my shoulder. Wasn't me. Heard the words that I told her. Wasn't me. Heard the screams getting louder. Wasn't me. She stayed until it was over. Honey came in and she caught me red-handed, creepy with the girl next door. Picture this when we were both caught making love on the bathroom floor. How could I forget that I had given her an extra key? All this time she was standing there, she never took her eyes off me. Wanna tell her that I'm sorry for the pain that I've caused. I've been listening to your reason, it makes no sense at all. Need to tell her that I'm sorry for the pain that I've caused. You may think that you're a player, but you're completely lost. That's why I say, honey came in and she got me red-handed, creepy with the girl next door. Picture this when we were both caught making love on the bathroom floor. How could I forget that I had given up? Beturugamie rwimbo ruto diru naitwa Joki. Oh. Joki. Naitwa Joki. Joki aturati talent nayo hamuna diru na yeye baba. Haya basi. So kera uguo auga na ujira ritwa riake. Haya. Andika comment. Auga talent nayo hamuna. Anaitwa etago naitwa Joki. Wewe naitwa Joki. Carry on. Ndio. Hatuna talent. Yes. Wewe uko nayo. Imekupeleka wapi? Imekupeleka where? Yes baba. Kama tungekuwa nayo, yes, ungetaka kutupeleka where? Continue. Yes. Talent ni unapeanaga. Muulize. Naitwa Joki. Ni unapeanaga talent, si tukabie hiyo yako. Carry on. Na wewe ndikisoka kidogo kio nayo kimwe. Masi akune hiyo. Leo jito kwa leo kujito wewe. Hizi kujikia liko ni thueri turamubanera. Sia kwa hiyo. Ni sia kuna hiyo. Bema soki korona muhakwa. No diru nake kuligana na gufundithitie. Taikia kimwe. Abio diru nake kuligana na gona. Ndariganirwo wafundithirie. Ndaririkania. Ndugithome comment hiyo. Haya. Naitwa Joki. Ameandika comment pale Facebook. After sisi tumeamka kudance. Auga talent nayo hamuna. Muikie kigima. Ate sokera regerera kurudi. Auga atiriri. Good. Naitwa Joki. Naitwa Joki. Auga talent nayo hamuna. Alafu deal nayo. Alafu tufanya nini kwa sababu hatuna talent? Naitwa Joki. Joki. Tukweleu.
ni matusi na tunafundisha na mimi tumejitolea hapa. Na mimi move hizi ule turuteire kuko. Turuteire vyo baba. Tukimamo hizo talent. Tumamo hizo vyo. Inatuuma. Tumeumwa sana. Ni aramenya na ndoiga na matwendaga tugathi kwa madancira. Magogona ine mao. Ni wakira awe nawe. Mahedi. Kai. Tutakiri mwena wakwa nawe. Si pole basi. Betu Wambura anasema kwa present sana. Asante wega. Usikariti dakika 11 ngetha sikoroshiki hada wega thaa iko mitore kirita farira muthenya wa umothe. Na oturanthi nambere na gucokeria ngatho ndu wa gucagura tabarira yako ihure each and every day from 2 p.m. to 4 p.m. Tunakushukuru tena sana. Tucokagia ngatho kuri mayouths othe mathikagiria tabarira eno. Yes. Ona we urendia gwaku thoko-ini ni ngatho cia mwanya muno makiria. Yeah. Ari mundu kwenda gucokeria ngatho. Ngatho cia mwanya ni we muthikiria wothe handu aruma. Haria hothe uri. Mutwe maku makorwo ati no atuthikiriria ri. Cine ndu afata. Turaga we murathime. Ona kuhuthira bundles na kidu gitu internet yaku ri. Ona naitwa njokire. Na we ri. Rathimirwo oro handu oro hau. Itiguo. Apire niguo. Ana. Wendo andedo kwankwira ndi sorry enjo eju manenda ko hetiye enjo ewe gantiara ire mosie navi mosia kuswiti ndio haga navi mosia kuswiti ndio haga mami newe wathokeirie kamare tondo akire Nairobi nanda tere ena mwero oende ogesali nandarithika kuona juu yanja nandarithika kuona saidi chiki tuma mushinde ndako andirie athie gicagi ndetonde mami yakangwire macio mario maendi nathiete thika kuona moiki ungi nathiete thika kuona moiki ungi mami newa wathokeirie kamare tondokira Nairobi na ndatwire ena mwiro oende ogecagi na ndarithika kuona juu yanja na ndarithika kuona saidi chiki mashete wananana ke othio kwa othio imwe hatugithie liquidikasi oude egutiendagi ocoro satande kwire nitwathukirie satande kwire nitwathukirie mami newe wathukeirie kamare tondokire Nairobi na ndatwire ena mwiro oende ogecagi nandarithika kuona juu yanja nandarithika kuona saidi chiki twanyuire njohi kinya thaa inyanya tukioya uba turorete gwake twakinya gwake switi ndogo kionga muthoni akiuga thiga nĩ arua au angĩreke ciana ikome mami newa wathũkĩirie kamarĩ tondokira Nairobi na ndatwĩre ĩna mwĩro ũyũ nĩo gĩcagi na ndarĩthika kuona juu yanja na ndarĩthika kuona saidi chiki araire gwake switi na ngetinda tukinyua cai na tukĩrĩa ranji ndamwĩraga ũthoni ndũreke thiĩ nake akanjĩra gũkũ koimo mandĩ nake akanjĩra gũkũ koimo mandĩ mami newe wathũkĩirie kamarĩ tondũkire Nairobi na ndatwĩre ndĩna mwĩro ũendio gĩcagi na ndarĩthika kuona juu yanja na ndarĩthika kuona saidi chiki Shabba
araire gwake switi na ngetinda tukinyua cai na tukiria rangi ndamwiraga muthoni ndorekethie nake akanjira guku koimo mandi nake akanjira ukoimo mandi mamine wathukiirie kamari tondokira Nairobi na ndatwire ndina mwira oendi agicagi na ndarithika kuona njui ya nja na ndarithika kuona saidi chiki Muthiga Mashete the king We Kororia Mheshimiwa MC Njoroge wa Ruiru Gerero hilo etagwo di kamoko marira mundu wetagwo Jose Gatutura maratukinyire wega mathaa 10 tigaritie ndagika 13 netabarira ya kuihuria na ni muthenya wa Tuesday tariki 3 mweri wa 6 mwaka wa 2025 kura mwana wa YouTube ni ndona ni murakarite muno makiri na mukanyandikira ndumiriri nyingi muno makiri mwana wa YouTube wamejam wanasema tu wasalimiangi agikora we kura mwana wa YouTube ndagika ni igire tu wandike present gicokiri gutina mundu gwitwa Jomo tuthome andu maigano na nigetha tukigana ni andu othe mohoro-ini maitu ithari kihanda kamiti ya watho na kihoto bunge-ini kuhitukia Rastas Edung gutungata ta muikariri giti wa kamiti ya IBC mutatari wa ihoto cia muingi Rose Njeri kurekio na bodi ya ngiri 100 na mbeu njithi kurio mahuthire taranda ciao gwithondekera mieke ya mawira wona ndagika 10 ciathira ng'ang'a wa Njoroge ni agukorwo na mohoro macio na mangi maingi maria rathi na mbere na guturorera macio na mangi maingi ni mutugo gutamburukiria ithari handa Kuihuria tugitelefoni Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyathira. Dennis Muigai, you never shout out to us hapa YouTube. Dennis Muigai, ni sorry. Dennis Muigai, ni sorry. Dennis Muigai, ria gatatu. Wi mwega baba. Dennis Muigai ni pole. Dennis ni twenyihia. Ni tulithomaga. Dennis Muigai ni pole oro ringi. Ni twekunya gutu. Dennis Muigai ndekunya muni. Pole. Uguo. Ni. Niguo. Tuthi na mbere na yangi. Sawa. Juguna Wankaburu, thank you so much. Joan Kinyua Negado, I had to sure they never recognize us. Joan Kinyua Joan Kinyua we mwega kaitwe sorry na nituherire Joan Kinyua tutikahurwo rege ni tuli muthomaga nginya YouTube Joan Kinyua atiriri utugeithirie nginya Kinyua mundu ekurundu ndahuragirwo thi ni waigwa Joan pole asanta Recho Jega neke ukithie ihenya Recho Jega laikare Facebook sawa Jemo Gabriel Kimani Macharia ni twakugeithio nawe ndagithenta karangu Jacqueline Njeri sema habarikiwe ni twakugeithio nawe Kanini Mikael present yo nawe karangu aragia semeni habarikiwe Seira kama ni twakuona nawe Recho Jenga orarigi Recho Jenga rathimo muno Jacqueline Njeri onawe rathimo muno nawe karangu gwaragia karangu wa muraya kontagiego ngeni ndira samania nake Martha Wanjiko ukauga present gativa gitao present Recho Rukwano ukauga wekwa muno present Jacqueline Njeri wekata present gativa gitao riu
ati amutusalimiagi YouTube na ule umena madhara ni gotoa magaithia cia ngero ni mabia ko aruta fujo to gocoka Facebook Simon Macharia we Simon Macharia tutageithia cia ngemeita matatu turagogeithia rimwe we tuigire kule mwana 12989 by the way tutirike kuigira message taigira kwa mwana wetu tunakosea sana siku hizi hebu ingia kama tumeanza kunenia alafu tena tunanini tambui watu hebu atabue Nyeri tu chonjo sana bro matigari sunset wa Matara niko present sana Flozi Joy and John Moham Jambo niko present as usual mashabiki wasalimike sana jitagwa 2W kumakiria watu ka kieni hii ni bacha asante sana John Gumi kama kawaida kuma Githumu we present sana John Muthoga wa Kiamatherine gatho muno makiria Sun City wa Matara asante sana ukagwa we mitambo-ine youth tunaambia we si ataki siasa hapa kwa show mudo wetagwa Joy and Jomo na wasikiza nikiwa home Kirinyaga na show iko tu warm vilivyo kindly nichezeni song yako isikiliza susu aya runero to kumenda ruo ndo maudu matigane te negetho nawe wigue we ga tondu we mundu mwe ga Tokoro mundu rumenete tomuige bengi nowe oroni utare maciaro tondu muthindari na rucio niwe milionea kuihuria irare rutagwo ni mundu rumendo ri andu kuihuria andu mecie maingi ni arume marore kuihuria niwe gya kwihumba na nowe gya kuria na mwana uri muciu cio kwire na kwenda githomo tatu macoke wane arenda kamuci kange kangĩthie nothene teithagia gũtirĩ ũngĩng'ora tondũ amaiganana giothe magakira kangiria mũndũrũme angĩkua nĩ hathara harĩ bũrũri tondũ andũ arĩa othe arateithagia mateithagio nũũ ĩno mekire harambĩ mathomithie ciana na rĩrĩa rĩ muoyo gũtirĩ ona rĩ wararĩra twacokia ngatho cia mwanya muno makiria muthikirire mwende wa Inoro FM ndu wagwa waikorwo twaranite na ithuĩ wega muno makiria Gitawa Digital. Hi Joy. Hi Gitawa. Good evening. Good evening. Nĩnjĩtagwo Gitawa Melon. Yes. Mwana wa Digital ni go represent thĩinĩ wa kuihuria. Thank you so much ala tuma Facebook live na YouTube live na rũciũ nĩ ngandĩka ndo YouTube. Matige gũteta ndũra matambũra. Atirĩrĩ kayo gũtũhũra bara nginya we. Nĩ kuga ndego nĩ ndĩma represent matakio marĩa ika. Kaka thoko igirira gakai ni ndikuingirira bara ya mwana nikotia mani kandu wa YouTube gosh weka number 3 gitau ni tukirire ihuria yothe ngima ni beni yes na leo ni ndirono chairman ni akinya no chairman wa kuihuria uti mundu ngi sponsor geno show tiga chairman ukuga atia taturutira kamundu kau na gokunja tabere Investor 001. Yes. Asante sana timu kuihuria ntoke na muno. Thank you. Mugie na afternoon njega. Asante. Na murathi mwa muno. Yes. Adios. Ati ucio mohoro-ini wanyandikira aretwa ati ucio wathuro takiria. Athoma ritwa riu ria mbere guthoma gwatia. Kuriku. Ndaya avoid riu ria gatatu intentionally. Aretwa? Kaya andu gukwandikaire ritwa. Ate kamite ya watho ya thura Erastus. Erastus Edung Ethekon. Ni mamuranga ni kuraihu. Baba ni mo. Hi, habari zenu? How are you? Very well, thank you. Nidakena ni kumuona. Asante. Na nidakena ni kuona muri amenyerere ni mwathani. Ngai. Na nitwake mucokeria ngatho ni wira uria mukirutete mwega. Asanta. Wanaita gucokeria ngatho ni gukinya on time.
ti undu wa kawaida. Aya. Tirere nyina wa Joy. Noma sana. Tuiruke nyina wa Joy. Aya thank you so much muthikiriria. Bye bye and bye bye for now. Tago Mwanya thirani. Cio nĩ maitũ njĩtagwo Joy. Arafu ri. He muthuri wa miaka 70 aracokire thukuru. Rũrũ nĩ rwaku rũrũ. Kengũrĩkĩrie. Rũrũ nĩ rwaku. Aracokire primary. Ona rũmba rũrũ. Menye susu. Menye shushu na ndore thanio kiugo tonga witũ tũgĩraga na manga menye shushu na ndore thanio kĩheni andũ tũgĩraga tonga na manga. Oi Ngai tũninĩre andũ a mĩcenene kwetarĩ na gĩtũmi gũkũ Kenya. Parisito na ndoito makwa nĩwe ũmenyaga kĩrĩri arogi makĩroga iciko ithatũ nĩwe ũmenyaga nĩ ciake ahonoki makĩhonoka na makĩgwa nĩwe ũmenyaga kĩmenyi warĩgura menya ndũkanoragĩrwo ndeto ciene menye chuchu na ndũrĩthonio kiugo tonga witũ tũgĩraga na manga menye chuchu na ndũrĩthonio kĩheni andũ tũgĩraga tonga na manga. Oi